Before uandaliwe meza, unapata nani? Eh, so usibabaike. Ndukamake rĩrĩa waigua wĩna thũ irakũhũra. It's God who is preparing a table. Because for there to be a table, lazima kukuwe na maadui ili wajionee Mungu akikuinua. So usijali wakati watu wanakukejeli, wakati watu wanakuambia maneno, wakati watu wanakuambia mambo mingi, ujue ni Mungu anakuandalia meza. Si namna hiyo? Eh, so tulipangana na naibu wa rais Kithure Kindiki. Eh, nikamwambia huyu msichana lazima tumweke mahali na nigetha rĩrĩa aratungata eh, agakoragwo na handũ enyitĩrĩire. Na kwa hivyo Charity, nipe hiyo barua, nimeleta barua yako ya appointment. Eh, barua yako ya kazi na ili uendelee kujituma. Hiyo kazi unafanya usiache. Unajua sometimes watu wanapata kazi, ile talent ilifanya ukuwe recognized, unaacha. Usiache, usiache, endelea kujituma. Ukisikia kuna maneno fulani, enda ujitume hapo, sababu hapo ndio Mungu amekubariki. Uendelee kujituma, uendelee kutumikia Mungu na ndũgacenjie. O ũguo winaga ũthiĩ na mbere na kũina, o ũguo wĩrutagĩra ũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Don't listen to those who mock you. Don't listen to those who discourage you. Do what you do. Ndũgatherwo nĩ mũndũ ũtige gwĩka ũguo wĩkaga. Endelea fanya as far as unamtukuza Mungu. Kwa hivyo Charity, hii ni barua yako ya kazi. Ngai wa kĩrĩko, kĩrĩko, Ngai wa kĩrĩko, kĩrĩko, ngũkwĩhoka nawe, ũhingie, ndũtarĩ wehokwo, ũgatĩra, ũtuĩkanagĩria. Asante. Eh, niliona watu wakisema oh, Charity tukae tuketi. Wakati aliambiliwa kazi, ile kazi alikuwa anaitiwa ilikwama. Siku hizi haitiangwi kazi, ndetagirwo wira, maundu make nĩ mahĩngĩcanire, na kwa hivyo Charity, kuna support kidogo nimekuletea na ili Hallelujah. Sikia wakiniambia kuma werĩra waruinũ wĩra maũndũ make nĩ mahĩngĩcanire, eh, nĩ aimirwo wĩra kũrĩa arutaga. Kwa hivyo nimekuja kuzimba gap ambayo umekuwa nayo. Yes. Na niliongea na naibu wa rais akanipea 300,000. Ngai wa kĩrĩko, kĩrĩko, Ngai wa kĩrĩko, kĩrĩko, ngũkwĩhoka nawe, ũhingie. Sasa hiyo ni ya ile mambo yako ilikuwa imekwama kidogo. E, ilikuwa imekwama kidogo hapa na pale, ikuamke, lakini first charge. Eh, first charge. Unajua mimi ni elder wa kanisa. Na by the way my driver ni wa hii kanisa. Ni elder wa priesthood. My driver. Eh, ule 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 ndio ule anaitwa Chege, ni elder wa priesthood. Eh, first charge ya hiyo pesa ni tithe. Eh, ni tithe. Yeah. Eh? Eh? Oh, Umuthi. Eh, that is the first charge. Sasa Reverend, sababu nimekuja kanisa, eh, nimeona uko na screen moja, nitaacha 100,000. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Na ili utengeneze. Warora tungata, ũrĩa twanatungata. Oithia maina maitho wega no ngima na wona ithaka indo kana tũtige ũtheri. Amen. Geithĩria ũcio mwĩ hakuhĩ nake ũmwĩre Ngai ndagagũtigia ũtheri. Ngai ndagagũtiga. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndagagũtigia ũtheri. Ngai ndagagũtigia ũtheri. Wanoka hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ ũguo, no mũthenya wa ũmũthĩ Oh yes. Ngai ndagagũtigia ũtheri. Amen. Ona niĩ Ngai ndakandigia ũtheri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupigie praise team makofi wanapoketi. You guys, you look good. You're very smart. Very smart. Amen. Na ona inyuĩ Ngai ndakamũtigia ũtheri. Mwathani aheo ũgoci. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amen. Amen. Njĩtagwo Sara, niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Amina. Nĩ niĩ ndĩramũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Aha. honokete na Aha. niĩ nyendete Ngai mũno. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Na nĩ ngũkena mũno ngĩmũtungatĩra. Praise the name of the Lord. Amen. Na no mũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Salimiwe na pastor na Mungu atakubariki. Amen. Amen. Praise God church. Mwathani agocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Recho na ndĩ mũhonoku. Ngĩthoma Bibilia ndĩrathoma ndĩ mũndũ wendete Ngai. Na mũtungatĩri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩrĩra. Oh, yes. Nĩ ngũthoma ũrĩa kwagĩrĩire na raini ya Mesia. Amina. Nĩ tũgũtwarana na andũ aya manyite wega Nĩguo. na Ngai ndekũmatiga ũtheri. Ngai Ngai akũhũthĩre. akũrathime. Amen. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Thimu yakwa ya mũcinĩ wa ũmũthĩ Aha. nĩ we wone wega na ũcoke wonwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake wone wega Wone wega na ũcoke wonwo wega. na ũcoke wonwo Bwana wega. Yesu asifiwe. Amina. Nĩndĩrenda we wone wega Aha. na na ngacoka ngenda Aha. andũ mĩthemba ĩrĩ Nĩguo. makuone wega. Bwana Yesu Amina. asifiwe. Amen. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Nĩtũmenyerete kuonagĩrwo mũno. Aha. Nĩtũmenyerete hĩndĩ ciothe no kuonerwo. Aha. No mũthenya wa ũmũthĩ Aha. nĩtũkwĩyonera No nginya tuone wega. na maitho maitũ. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Na ndigũikara mũno Nĩguo. ngujia na ndagĩka nini Aha. tondũ no rĩa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 hau 11. Aha. Jeremia 1 verse 11 and 12. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Rĩmwe Ngai witũ nĩ atũroraga ũguo na akarigwo andũ aya akwa rĩ Nĩguo. tondũ nĩ ndĩmonagĩra rĩ Nĩguo. o nĩ meyonagĩra. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Rĩmwe Ngai e mũciĩ wa matu-inĩ Aha. nĩ aikaraga ũguo akona andũ aya ndũraga ndĩmonagĩra wega, Nĩguo. andũ aya ndũraga ndĩmonagĩra ũndũ ũrĩa megwĩka, Nĩguo. andũ aya ndũraga ndĩmonagĩra kĩrĩa mangĩtuĩka, Aha. andũ aya ndũraga ndĩmonagĩra kĩrĩa mangĩgĩa, Nĩguo. andũ aya nĩ ndũraga ndĩmonagĩra ũrĩa Aha. mangĩka. Bwana asifiwe. Amina. No rĩ Ehe. meyonagĩra. Aha. Toria ũcio ũngĩ, we nĩ wĩyonagĩra. We nĩ wĩyonagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. We rĩ nĩ wĩyonagĩra. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Reke tũthomerwo ibuku rĩa Jeremia na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Jeremia 1:11. Aha. Thutha ũcio Mwathani akĩnjũria atĩrĩrĩ, Aha. Jeremia, Jeremia. nĩkĩ ũrona? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amen. Ĩno yarĩ ndungata ya Ngai Aha. yetagwo Jeremia. Nĩguo. Arĩ mũnabii mũnene Aha. na arĩ mũnabii mwega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na gũgĩkinya hĩndĩ Aha. Ngai akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, Aha. ndungata ĩno yakwa rĩ, Aha. yo nĩ ĩrona wega. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Wenda ũmenye atĩrĩrĩ, Aha. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya Nĩguo. kĩndũ kĩrĩa kĩ hau mbere yaku. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya Aha. ũndũ ũrĩa wĩ hau mbere yaku. Aha. No nĩ kũrĩ hĩndĩ Nĩguo. akoragwo agĩbatara kũmenya kana we nĩ ũrona ũndũ ũcio. We nĩ ũrona wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Jeremia akĩũrio nĩ Ngai. Aha. Aha. We nĩ ũro Jeremia, nĩkĩ ũrona? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jeremia akĩũrio nĩ Ngai. Aha. We Jeremia ndungata yakwa. Aha. We mũnabii ũrĩa mũnene. Nĩguo. Nĩkĩ ũrona na maitho maku? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jeremia ndakũũrio atĩrĩrĩ. Aha. In short, Aha. ona angĩkorwo nĩ nguonagĩra rĩ, Aha. we ũrona kĩ? Aha. What are you seeing? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akĩũrio nĩ Ngai. Aha. Nĩkĩ ũrona? Aha. Aha. Na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, Aha. ndĩrona rũhonge rwa mũtĩ wa mũrothi. Aha. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Aha. nĩ wona Agotige. wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Jeremia akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ Aha. Ngai. Aha. We Jeremia ndungata yakwa. Nĩguo. Nĩkĩ ũrona? Nĩguo. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Hĩndĩ ĩyo Jeremia oragio nĩ Ngai. Aha. We nĩ athikĩrĩirie mũgambo. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. We nĩ athikagĩrĩria ũrĩa Ngai arauga. Aha. Koguo nĩ arĩ na anja. Aha. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Aha. ndĩrona mũtĩ Wa mũrothi. wa mũbarothi, wa mũrothi. Bwana Yesu Amina. asifiwe. Mũtĩ wa mũrothi Ehe. nĩ mũtĩ ũrĩa ũhiũhaga mũno gũciara. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, Aha. ti mũtĩ onaga wĩ harĩa. Harĩa. Nĩguo. It was a vision. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ndonaga mũtĩ mũhande. Nĩguo. Onaga kĩoneki-inĩ. Mwathani aheo goci. Amina. Arora ũguo ahingĩte maitho. Aha. Na ndarĩ toro ti kũrota arotaga. Nĩguo. Akĩona mũtĩ wa mũrothi. Aha. Mũtĩ ũrĩa ũhĩkaga mũno gũciara. Nĩguo. Mũtĩ ũrĩa ũhĩkaga mũno gũkũra, gũciara na kũgĩa magetha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo goci. Amina. Praise the name of the Lord. Amina. Hĩndĩ ĩyo Jeremia oririo nĩ Ngai. Ehe. Nĩ aiguĩte mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo nĩ acokeirie Ngai kĩũria. Aha. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka gũkũũria atĩrĩrĩ, Nĩguo. we Pastor Rachel, Nĩguo. nĩkĩ ũrona? Aha. We nĩ ũgakorwo na anja. Will you have an answer? Hihi nĩ wonaga kĩndũ? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Ona thĩna thaa ici kwambĩrĩria ti thĩna atĩ na kana nĩ ũrona. We hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakorwo agĩkũũria ĩ, Nĩguo. akũũrie we Sara, Aha. we ndungata yakwa, Nĩguo. we he kĩndũ ũrona, mũgambo ũcio ũguo mwene we nĩ ũkawĩigua. Ngai witũ. Kana agakora wĩrege-inĩ. Woi Mwathani tuiguĩre tha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Jeremia akĩũrio nĩ Ngai Aha. arĩ eiguĩte. Nĩguo. Ndahoya Ngai twĩigue. Amina. Ndahoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amina. We wĩigue mũno. Nĩguo. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakinya gũkũria kĩũria, Aha. ũgakorwo wĩho, Aha. ũkaigua mũgambo ũcio, Amina. na ũkamũhe anja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo goci. Amina. Akĩra Ngai, Aha. niĩ kĩrĩa ndĩrona, ndĩrona mũtĩ wa mũrothi, mũtĩ ũrĩa ũhĩkaga mũno Gũciara. gũkũra na gũciara na Nĩguo. kũgethwo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amen. Aha. Mwathani akĩnjarĩria hingo ya kerĩ Ehe. akĩnjũria atĩrĩrĩ, Eh. nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩ ũrona? No arũga. Na niĩ ngĩcokia Bwana atĩrĩrĩ. Yesu asifiwe. Amina. Coka hau 12. Mwathani akĩnjarĩria atĩrĩrĩ, nĩ wona wega, nĩ ũndũ njetereire kuona uge wakwa ũkĩhinga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ĩno yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, Aha. nake Jehova agĩcoka Aha. akĩnjĩra atĩrĩ, Nĩguo. ĩ ti itherũ nĩ wona wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana wa Reverend. Mwathani aheo goci. Amina. Nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Aha. ĩ ti itherũ nĩ wona wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Ũguo tondũ Ngai nĩ akũmũragia Nĩguo. kana he kĩndũ arona, Nĩguo. Ngai nĩ akũmenyaga kĩndũ kĩu. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amen. Ngai nĩ akũmenyaga mũtĩ ũcio Jeremia arona. Nĩguo. Ona ngorwo nĩ kĩoneki nĩ akũmenyaga ũcio nĩ mũtĩ wĩ hau. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuona, Aha. akĩmwĩra we nĩ wona wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo goci. Amina. Na niĩ njokire kwĩra mũndũ ũrona, Nĩguo. akona hena mũtĩ wĩ mbere yake, Aha. mũtĩ ũrahiũka gũciara. Aha. Njokire gũkwĩra we nĩ wonete wega. Bwana Amina. Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo goci. Amina. Kuona wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, Aha. ndĩna ũndũ ndĩrona harĩa mbere. Aha. Nĩ ndĩrona no hunjie. Nĩguo. Niĩ nĩ nyonete wega. Nĩguo. Ndĩrona no ngĩe ngari. Aha. Nĩ nyonete wega. Amina. Nĩ ndĩrona no ngĩe mũgũnda. Aha. Nĩ nyonete wega. Amina. Ũndũ ũcio we ũrona Nĩguo. nĩ wonete wega. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Atĩ nake Jeremia akĩrwo Aha. nĩ wona wega. We nĩ wona wega. Tagarũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre we ũrona kĩ. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mũrie we rĩ ũrona kĩ. Bwana Yesu asifiwe. We ũrona kĩ? Mwathani aheo goci. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Hĩndĩ ĩrĩa Jeremia oririo kĩũria kĩu, Nĩguo. onire mũtĩ waciaraga mũno. Ĩ. Mũtĩ ũcio ndwarĩ mũhande. Nĩguo. Ona no ũkorwo nĩ kwarĩ na riũa, Nĩguo. no ũkorwo nĩ kuomĩte biũ. Mwathani Amina. aheo goci. No Amina. we akĩona onaga mũtĩ Aha. ĩkũhanda ũciare na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ona no ũkorwo ũndũ ũrĩa ũrona thaa ici Aha. nĩ ũragĩa na kĩmako Aha. tondũ ndũrĩ na mbeca cia kwanjia wĩra ũcio. Nĩguo. No ũkorwo ũrona wĩra Aha. no ndũrĩ na maratathi macio. Aha. No ũkorwo ũrona wĩra Aha. no ndũrĩ na maratathi ma gũtwara wabici ĩyo. Aha. Mwathani aheo goci. Amina. Ona no ũkorwo nĩ ũrona nĩ ũkũgĩa ngari Aha. no ona kwanyu gũtirĩ kwagĩo. Aha. No ũkorwo nĩ ũrona nĩ ũkagĩa mũgũnda Nĩguo. no ona ndũĩ kũrĩa ũkauma. Amina. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, Aha. gũtiramakania ũrĩa ũhana. Nĩguo. We nĩ wonete wega. Nĩ wona wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. We We nĩ ũrona wega. Mwathani aheo goci. Amina. Na kwĩna andũ tũkuonera ũmũthĩ. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ tũgũkira ũguo tũmonere. Nĩguo ma. Mũndũ ũrĩa ũrona gũthira. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũrona kũhuka. Nĩguo. Mũndũ ũcio ndarona wega thaa ici. Aha. Tũrenda tũmuonere gũtherema. Nĩguo. Tũmuonere gũtũra. Amina. Tũmuonere kũgĩa wĩra. Amina. Ona ngoro ndarĩ. Nĩguo ma. You must say and see good. Aha. Agarũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre see good. See good. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wethiĩ wone na wone wega. Amina. Biblia ya Gĩthũngũ yugaga for thou hast seen well. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Erirwo nĩ Ngai thou. has well seen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Muti ucio ona ngoro nduri muhande. Nĩguo. Ona ngoro nduri na mbegu. Nĩguo. We wona muti uhikaga muno guciara. Nĩguo ma. Nĩ wonete wega. Amina. Narĩ korwo Ngai atũma tuone wega. Amina. Narĩ korwo Ngai atũma tuone wega. Amina. Tondũ ũndũ ũrĩa tũkuona wega Aha. hena ũndũ ũngĩ agũka gwĩka. Nĩguo ma. We wona ngari Aha. Ngai atũme ũmĩone wega. Nĩguo ma. We wona mũgũnda Amina. Ngai atũme ũmĩone wega. Amina. We wona gũciara Ĩĩ. Ngai atũme wone gũciara kũu Amina. wega. We wona kũhaimbia ceo Ĩĩ. Ngai atũme ũkuone wega. Amina. Tondũ harĩ na ũndũ ũngĩ egwĩka. Nĩguo. Akiuga atĩa hau kĩanda. Verse 13. Mwathani akĩnjarĩria hingo ya kerĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrona? Tũcokere. Tũcoke 12. Ĩĩ. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona wega, nĩ ũndũ njetereire kuona uge wakwa ũkĩhinga. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bibilia ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, Aha. ndũire njetereire ihinda rĩkinye Nĩguo. rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩĩranĩro gĩakwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndũire njetereire Aha. ihinda rĩkinye Nĩguo. rĩrĩa ngahĩka Kũhingia. kũhingia ũndũ ũcio wonete. Bwana Nĩguo. Yesu asifiwe. Amina. We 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 nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Nĩguo. We ona wega Mwathani aheo ũgoci. Amina. We ona wega Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai atũire etereire Aha. hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega Nĩguo. oke ahingie ũndũ ũcio. Nĩguo ma. Ngai atũire etereire Aha. hĩndĩ ĩrĩa ũkona kũhika Aha. oke ahingie ũndũ ũcio. Nĩguo. Ngai atũire etereire Amina. hĩndĩ ĩrĩa ũkona gũtherema Ĩĩ. oke ahingie ũndũ ũcio. Nĩguo. Ngai atũire etereire Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa ũkona kũhingũra branch Ĩĩ. oke ahingie ũndũ ũcio. Amina. Ah. Ĩĩ. We ona wega we. Nĩguo. We ona wega. Ona wega. Bwana asifiwe. Amina. We ona wega. Ona wega. Ihinda nĩ rĩkinyu ni. Nĩguo. Ihinda nĩ rĩkinyu. Nĩrĩo rĩrĩ. Jeremia akĩũrio nĩ Ngai. Aha. We Jeremia. Nĩguo. Nĩkĩ ũrona? Nĩkĩ ũrona? Ngai. Ĩĩ. Ũmũthĩ Ngai nĩ niĩ aroria. Nĩguo. We Sara. Aha. Nĩkĩ ũrona? Nĩguo. Ũmũthĩ Ngai nĩwe aroria. Amina. Oh pastor. Ĩĩ. What are you seeing? Nĩguo. We unaona nini wewe? Aha. We unaona kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ah, ndĩraigua ta ndehire Ndĩrona confirmation. kũhunjia mũno. Johana ta ta ndehire Ndĩrona confirmation. kũhunjia mũno. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nĩwonete wega. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ. Ndĩrona ta ndehire confirmation message. Aha. Ya kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Aha. ũronete kwanjia kabiacara. Nĩguo. Nĩwonete wega. Ĩĩ. Tũkire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Nĩguo. ũronete atĩ nĩũgũtonga. Ĩĩ. We nĩwonete wega. Amina. Tũkire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Nĩguo. ona ngorwo ndĩwahikĩte, Ĩĩ. ũkĩhingũka. Nĩguo. Rĩu nĩũrona kũhika rĩngĩ. Amina. We nĩwonete wega. Amina. We ũrona ciaku nĩigũthama. Nĩguo. Umeona vizuri. Amina. We see good. Amina. We ona wega. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. No korwo ngiraga ũguo ngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩu ngauga no korwo kwa hĩndĩ ya riũa. Nĩguo. Nona nginya mĩgũnda nĩ tĩri mũtheri wonekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo. Ona ũngĩthiĩ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte Aha. nĩ tĩri wonekaga. Nĩguo. No Jeremia akirire ũguo ekĩoneki-inĩ Nĩguo. akĩona nĩ ekũhanda mũtĩ Nĩguo na ma. mũtĩ ũcio nĩ ũgũkũra Ĩĩ. na nĩ ũgũtherema Nĩguo. na nĩ ũgũciara Nĩguo. nonaga mũtĩ ũrĩa ũciaraga na ihenya. Ĩĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ah, njũkire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ Aha. gũtiramakania your situation Nĩguo. gũtiramakania wothenete Ĩĩ. nginya ha Amina. angĩkorwo hena ũndũ wonete Aha. ũndũ atĩ nĩ ũgatuĩka Amina. njũkire gũkwĩra nĩ wonete wega Nĩguo. angĩkorwo nĩ wonete Aha. atĩ nĩ ũkagĩa na kĩndũ Nĩguo. we nĩ wonete wega Amina. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai Aha. thou has well seen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njũkire gũkwĩra we nĩ wonete wega Nĩwonete we wega. ona wega we Amina. ngarũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ona wega Ona wega. Mwĩre we ona wega Ona wega. ona angĩkorwo nĩ ũrona gũthira rĩu anjia kuona wega Nĩguo. angĩkorwo ũrona kũhuka we anjia kuona wega Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. We ũrona wĩna shape ya gũtuĩka model Nĩguo. nĩwonete Nĩwonete wega wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. We ũrona nĩ ũkũgĩa biacara Aha. umeona vizuri Nĩwonete We wega. wonete nĩ ũkũhunjia Nĩguo. nĩwonete wega Amina. We wonete nĩ ũgũtuĩka Aha. wonete wega Nĩtuonete wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nayo Bibilia ĩkauga Aha. atĩ naniĩ ndĩ Ngai. Ah, Nĩ nĩngenaga mũno Nĩguo. tũkĩhunjĩrio haha nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ harĩa Ngai araria Nĩguo. tũkamenyaga nĩwe araria. Ũgakũrana mũgambo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ Aha. atĩ naniĩ ndĩ Ngai Aha. ndũraga njetereire Nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa we ũkona wega Nĩguo. tũkĩnginyanĩria ũndũ ũcio Oh, we amina. wonete wega rĩ Nĩguo. Ngai arokinyanĩria ũndũ ũcio Amina. we wonete wega rĩ Amina. Ngai arokinyanĩria ũndũ ũcio Ĩĩ. we wonete wega Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Name of Jesus. Niĩ nĩ nyonete wega Nĩguo ma. Ngarũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre we see good Thiĩ wone wega Hingũka mũtungatĩri maitho wakwa. rĩu. Nĩguo. Wone wega. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wone wega. Amen. Na Ngai ahĩkĩke mũno Gũkinyanĩria. gũkinyanĩria Amen. ũndũ ũcio wona. Amen. We wonete nĩ ũkũgĩa na branch. Aha. We nĩ wonete wega. Nĩ wonete We wega. wonete atĩ nĩ ũkũgĩa na branch cia kanitha. Nĩguo. Umeona vizuri. Aha. We wonete atĩrĩrĩ. Nĩguo. Atĩ nĩ ũkagĩa ngari. Aha. Nĩ wonete wega. Nĩguo. We wonete atĩrĩrĩ. Eh. Ciana ciakwa nĩ igũthoma. Nĩguo. We wonete Nĩ wega. wonete We wega. wonete atĩrĩrĩ. Eh. Kĩgongona nĩ gĩgwakĩka. Nĩguo. Nĩ wonete Nĩ wega. wonete We wega. wonete atĩrĩrĩ. Nĩguo. Mara nĩ igũthira kanitha. Aha. Nĩ wonete Nĩ wonete wega. wega. We wonete atĩrĩrĩ. Aha. Atĩ nĩ ũgũkinyanĩra. Aha. Nĩ wonete Nĩ wega. wonete wega. We nĩ wonete wega. Amina. Amina. Ah, we ona wega. Amina. Nĩguo. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ. Nĩ nyonete wega. Agarũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ. Niĩ. Nĩ nyonete wega. Nĩguo nĩ nyonete wega. Mwĩre nĩ nyonete wega. Nĩ nyonete Mwĩre wega. nĩ nyonete wega nĩ ngagĩa. Nĩ nyonete Ah, Jesse wega. Samis, nĩ wonete wega atĩ we nĩ ũgũtuĩka mũthaki. Nĩguo. Mwathani aheo ũgoci. Amina. We nĩ wonete wega. Amina. Na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Nĩguo. Tondũ nĩ wonete wega. Nĩguo. Ngai arendaga atĩrĩrĩ, wambĩrĩrie. Amina. Ũtige guoya wambĩrĩrie. We mũtiranyita. Tiga guoya. In short, njũkire gũkwĩra ũtige guoya. Tiga guoya. Go start that business. Kinya kikinya. You have seen well. Ambĩrĩria. Go start that thing. Ambĩrĩria. Umeona vizuri. Amina. Nĩwambĩrĩria wĩra ũcio. Kinyũkia. Nĩwonete wega. Amina. Nĩũrekondi rwĩmbo rũu. Nĩguo. Nĩwonete wega. Amina. Nĩwambĩrĩria kũina. Ambĩrĩria. Nĩwonete wega. Kinyũkia ikinya. We nĩwonete wega we. Aha. Kinyũkia ikinya. Ah. Tiga gwĩtigĩra. Kinyũkia ikinya. We. Amina. Ngai arerira Jeremia atĩrĩrĩ. Aha. Jeremia, Nĩguo. nditũire njetagĩrĩra Aha. rĩrĩa ũkona wega Nĩguo. na niĩ hĩkĩke. Aha. Ah, mũndũ Kũhingia. ũrahĩkĩka ndaikaire thĩ. Nĩguo. Bwana Yesu Ndaikaraga asifiwe. thĩ. Mũndũ ũrahĩkĩka ndaikaire thĩ. Ndakomaga. Nĩanjĩtie onake. Nĩguo. Nĩkũmemia aramemia. Nĩaharagĩrĩria. Nĩagũtua mask. Nĩguo. Etereire wambie. Ĩĩ. Agũtindĩke. Nĩguo. Wathiĩ wambie ũndũ ũcio we. Amina. Bwana Yesu Ndetigĩraga. asifiwe. Amina. Wathiĩ wambie ũndũ ũcio. Nĩguo. Ngai agũtua mask. Amina. Etereire, etereire. Nĩguo. No ũhambie kaũndũ kau. Ehe. Oke agatindĩke. Nĩguo. Tondũ ũtũire etagĩrĩra. Aha. Mwĩre ihinda nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu Time is ihinda. now. Bwana asifiwe. Amina. Ihinda nĩ ikinyu. Nĩguo. Nĩngũhunjia Ngai. Nĩguo ma. Aratũragia Nĩ tũkũhunjia mũno. Mũno. Nĩguo. Nĩtuonete wega. Amina. Bwana Nĩ Yesu tuona asifiwe. wega. Ah, nĩtuonete Nĩ tũhingũkĩte wega. maitho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwĩ mũndũ wĩ haha. Aroria atĩrĩrĩ. Atĩ Ngai, kairĩtu karĩa ndĩronete no hikie rĩ. Ĩ, nĩnyonete wega. Njũkire gũkwĩra nĩwonete Nĩwe wega. ũcio. Ah, wathiĩ ũkorie Hau we. nĩho. Wathiĩ ũrie kairĩtu kau. Aha. Nĩwonete wega. Amina. Bwana asifiwe. Gũtirĩ gũkua ngoro. Wakira ũguo. Nĩguo. Ũkoria cikũ matheo. Aha. Na ena ciana igĩrĩ. Aha. Ndameika nĩngũcambio. Aha. We nĩwonete wega. Ĩĩ. Ũka ũtũũrie. Arahũka. Kinyũkia ikinya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Ciana igĩrĩ nĩ ciakũgiria ũthiĩ ũrie mũndũ. Ona ithano. Igĩrĩ. Mahikaga na ithano no igĩrĩ. Aha. Aha. We ũkĩonete wega. Amina. We ũkorie. Aha. Go and ask. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. No ũkorwo ũgakora etereire. Nĩguo. Nĩgetha Ũtue akũhe matua. anja. Nĩguo. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Aha. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Anahĩkĩka. Ũtue itua. Warahũke. God is hĩkĩkari. Ngai Aha. nĩarahĩkĩka. Wake up. We thiĩ ũrie kairĩtu kau we. Aha. Tiga gũtũũra Tiga ũtarĩ mũndũ. gwĩtigĩra. Tiga gũkũrĩra riko. Ah. Nĩguo. We ũrie cikũ matheo. Ĩĩ. Bwana Yesu We, asifiwe. we, ĩkĩra hinya. Wonete wega. We thiĩ. We tiga kũririkana past yake. Aha. Tiga ũkira ũguo ũkĩũria atĩ kaĩ kũrĩa umire umire nĩkĩ. Aha. Ihinda nĩ rĩrĩ. Rĩrĩ. Na nĩwonete Nĩ wega. ikinyu. Nĩ Bwana ikinyu. asifiwe. Amina. Ihinda nĩ ikinyu. Inyuĩ onai wega. Hingũkai maitho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo ũgoci. Amina. Ah. Ah. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, Nĩguo. ndutĩte nyĩmbo ikũmi Aha. na gũtirĩ ona ũmwe rũrũ rwa hiti. Nĩguo. Rũrũ ndĩnaruo rĩ, Aha. nĩ rũkũhiti. Rĩu hihi nĩ Njũkire rũgũkĩra. gũkwĩra atĩrĩrĩ, Aha. we nĩwonete wega. Aha. Wathiĩ studio ĩyo we. Nĩguo. Wathiĩ studio ĩyo. Aha. Ngai akauga atĩrĩrĩ, Amina. nĩarahĩkĩka. Ehe. Ũka kũhingia ũndũ ũcio. Amina. Ah. Amen. We gonna start it. Nĩguo. We gonna start it. Amina. We gonna kick it off. Aha. Bwana asifiwe. Amina. For thou Nĩguo. hast seen well. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We, Nĩ wonete wega. ona wega. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Toria ũcio ũngĩ hau twakinyania rĩ. Ehe. We nĩwona wega. Hihi nĩwonete wega? Bwana asifiwe. Nĩguo. We nĩwona wega hihi? Nĩ nyonete wega. Nĩwona wega? Nĩndahingũka We ritho. nĩũgũthiĩ kwambia ũndũ ũcio? Aha. Tondũ nĩwonete wega? Nĩguo. We nĩũgũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio? Ĩĩ. Tondũ nĩwonete wega? Nĩguo. Nĩũgũthiĩ kũgũra kĩndũ kĩu? Aha. Tondũ nĩwonete wega? Nĩguo. Bwana asifiwe. Amina. Nake Ngai. Ehe. Nake Ngai. Etereire. Arahĩkĩka. Nĩguo. Gũka gũkinyanĩria. Ĩĩ. Ũndũ ũcio wambia. Amina. Rita rĩrĩ ndũkũhuka. Nĩguo. Rita rĩrĩ ndũgũthira. Amina. Rita rĩrĩ ndũkũharagana. Amina. Rita rĩrĩ ndũgũcokio thutha. Amina. Ihinda nĩ ikinyu. Aha. Ngai arahũke. Aha. Akinyanĩrie. Nĩguo. Ũndũ ũcio. Wonete. Our vision must Amina. come to The name of Jesus. Iroto citũ nĩ cirakinya. No nginya ihinge. Tondũ nĩ tuonete wega. Ĩĩ. Na Ngai nĩ arahĩkĩka. Amina. We wone wega. No nginya wone wega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwĩ mũndũ ũngĩ ndĩrenda kuone wega. Aha. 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 Bwana asifiwe. Amina. Kwĩ mũndũ ũngĩ Aha. ndĩrenda kuone wega. Aha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Thĩinĩ ibuku rĩa Ruthu Aha. 2. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ruthu 2. Aha. Aha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 2. Na ũnjĩragĩre ũcio ũngĩ one wega. Mũtungatĩri wakwa wone wega. Ĩĩ mũnjĩragĩre Amina. one wega. Ruthu 2 verse 4 and verse 8 and verse 5. Na atĩrĩrĩ, Boazu agĩkiuma Bethilehemu agĩkinya kuo, akĩĩra agethi atĩrĩrĩ, Jehova aroikara na inyuĩ. Nao akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atĩ ndungata ĩno ĩretwo Boazu Aha. ĩkiuma Jerusalemu Nĩguo. ĩgĩikũrũka mũgũnda-inĩ. Aha. Mwathani aheo goci. Amina. Akĩgeithia aruti a wĩra. Aha. Aruti acio a wĩra marĩ aingĩ. Ehe. Mwathani aheo goci. Amina. Maiyũrĩte mũgũnda. Aha. Bwana asifiwe. Amina. Agĩkĩmageithia. Nĩguo. Aha. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ĩĩ. Nake Ngai aromũrathima. Ake akĩrwo Ngai amũrathime. Amina. Aha. Hĩndĩ ĩyo Boazu agĩkĩũria ndungata yake ĩrĩa yagothaga agethi atĩrĩrĩ, As- mũirĩtu ũyũ nũũ? We thikĩrĩriai. Kwĩ mũndũ ndĩrenda muone wega. Ani kwĩ mũndũ ndĩrenda nyone wega we. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani aheo goci. Amina. Oye kinya hĩndĩ. Aha. Boazu akiuma. Mbele before uandaliwe meza unapata nani? So usibabaike, ndukamakerere waigua wina thũ irakũhũra. It's God who is preparing a table, because for there to be a table lazima kukuwe na maadui ili wajionee Mungu akikuinua. So usijali wakati watu wanakukejeli, wakati watu wanakuambia maneno, wakati watu wanakuambia mambo mingi, ujue ni Mungu anakuandalia meza. Si namna hiyo? So tulipangana na naibu wa rais Kithure Kindiki. Nikamwambia huyu msichana lazima tumweke mahali na nigetha rĩrĩa aratungata agakoragwo na handũ enyitĩrĩire. Na kwa hivyo Charity, nipe hiyo barua. Nimeleta barua yako ya appointment. Barua yako ya kazi, na ili uendelee kujituma. Hiyo kazi unafanya usiache. Unajua sometimes watu wanapata kazi, ile talent ilifanya ukuwe recognized, unaacha. Usiache. Usiache, endelea kujituma. Ukisikia kuna maneno fulani, enda ujitume hapo, sababu hapo ndio Mungu amekubariki. Uendelee kujituma, uendelee kutumikia Mungu na ndũgacenjie. O ũguo winaga ũthiĩ na mbere na kũina, o ũguo wĩrutagĩra ũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Don't listen to those who mock you. Don't listen to those who discourage you. Do what you do. Ndũgatherwo nĩ mũndũ ũtige gwĩka ũguo wĩkaga. Endelea kufanya as far as unamtukuza Mungu. Kwa hivyo Charity, hii ni barua yako ya kazi. Ngai wa kiriko, kiriko, Ngai wa kiriko, kiriko, ngũkwĩhoka nawe, ũhinge, ndũtarĩ wehokwo, ũgatĩra, ũtuĩkanagĩria. Asante. Niliona watu wakisema Charity tukae tuketi. Wakati aliambiliwa kazi, ile kazi alikuwa anaitiwa ilikuwa imekwama siku hizi, haiti yangu ikazi ndetagirwo wira maundu make nĩ mahĩngĩcanire, na kwa hivyo Charity, kuna support kidogo nimekuletea na ili Hallelujah. Sikia wakiniambia kuma werĩra waruinũ wĩra maũndũ make nĩ mahĩngĩcanire, nĩ aimirwo wĩra kũrĩa arutaga. Kwa hivyo nimekuja kuzimba gap ambayo umekuwa nayo. Yes. Na niliongea na naibu wa rais akanipea 300,000. Ngai wa kiriko, kiriko, Ngai wa kiriko, kiriko, ngũkwĩhoka nawe ũhingie. Sasa hiyo ni ya ile mambo yako ilikuwa imekwama kidogo. Ilikuwa imekwama kidogo hapa na pale, ikuamke, lakini first charge. First charge. Unajua mimi ni elder wa kanisa. Na by the way my driver ni wa hii kanisa. Ni elder wa priesthood. My driver. Ule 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 ndio ule anaitwa Chege, ni elder wa priesthood. First charge ya hiyo pesa ni tithe. Ni tithe. Yeah. Eh? Eh? Oh, Modi. That is the first charge. Sasa Reverend, sababu nimekuja kanisa, nimeona uko na screen moja, nitaacha 100,000. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.